ya bench yothe thikiriri ni uno ni maguthiruruka kou no ni uria mwirago the die is cast ni muthungu atiriri mbugu ni njite metha iguru cithome o kuria urithie ucio ni horo riu mwambirie kumenya ura muguturania naguo na ni wega gukigweta ringi Uhuru undu wa mbere mekire ni kuhitithia judges igoti niguo igoti ritue maundu kuringana na meciria mao becha andu aya ni makoragwo na becha nyingi muno thiini wa thi andu aria mari maundu-ini macio marahitukagio ni Supreme Court na ni macihuthagira nginya kurehe thirikari iria ikareka maundu mao mathereme kuria maremete. Kenya ikoretwo ri target nene muno ni ukurikana na kiugo kiuria kiu Uhuru ni oririo ni Obama riria Obama okire guku na Uhuru uhoro ucio ni amwirire reke twambe tuceririo cia kuria mbere ya gutureherera maundu mangi akiherera ndeto eno na ni ugukiona nake mutumia uria ungi agikinya arakiheo kiheo ya kuga maundu maria maragiriririo ni Uhuru ni magikika ona tungikiuma kuuri tuge Uhuru ni atugatite bururi uyu miaka 10 na maundu maria ekite ona matifata wa kwariririo ni meonanagia ni ukumona na ungikorwo ndurona ungi gwika guoko guo no ukumaigua na miaka yake 10 ni atungata na ni araugire ni akuritaya ni aritaya no kuritaya ti kuga you are tired ni kuga ati ndarikoragwo ari haha mbere akiario teti hindi ciothe no nake ari na right ta Mukenya ukorwo ari thiini wa kiama ukorwo na party leader wake witagwo Raila na guthii na mbere na gwika maundu maria akwenda gwika ari retired not tired no nginya eherere niguo arihwo ucio ni meciria mandu o toria mararehete watho wa kuga ati kwi family cigiragio ciagire gukorwo ikiriha magoti ni tondu wa indo iria cia inheritirwo kariganirwo ati ona ithuĩ ni tu inheritaga koguo igoti ukiuga aria ona ri gukari gukomeire nginya we watho ucio o toguo ucio eheretio ona uyu andu makoragwo makiuga ona guo no eherire tondu mundu gwitwo Kalonzo mundu gwitwo Raila mundu gwitwo Musalia aria mari muoyo na mana tungata iturwa icio igiri ciiragwo kia deputy na president kana vice president na president maundu maria mathireirwo mekagwo mundu hera wa bici icio ona acio atatu no mekagwo koguo ti Uhuru ukwehererio ati tondu dana resign gukorwo ari party leader wa Jubilee na maria mangi apana ona guthira pe kure party leader aukuthi authio na be party leader akuherera party leader akehera we urenda here thiku na nie ni ndimubati na andu aria angi othe maroka wa bici ni mamubati ona undu ria munene ti nyota na riko ni tumuigue arie ena hinya muingi ukira ria gitini ari na hinya ndaiguire muingi muno ukira ria gitini gofi ari kugwatuikaga kiria ari na hinya muingi hinya ndukoragwo na andu aria makoragwo ndu he mundu uraugire ati kirauni kia gwathe gituikaga ibati na ruturiko rwi gukinya hau uri kwambiria kuonia Ngai ni chamio cia Ngai uracaria gitio gia hinya wa mundu ndukoragwo na andu aria maguricirie hinya wa mundu ukoragwo na gitio kiria uhetwo ni andu na riria ikiritwo ni Ngai Uhuru ararugamire Githumo twi nake ararugama kundu gwitagwo Rwanda ukaigwa mwaki wa andu wakanite Raila uria aendetwo ni andu a Githumo Nyanza ndika ni we Raila niki bururi ucio na kuria ku ona guku Nairobi mundu agerie tondu ni keriu mingi mwaki ukoraga tari thitima urathi wandu hari we uyu uria akoragwo hana Nyanza Githumo Uhuru arugama uguo nginya Raila mwenyewe akirwa na thutha kuria nikigirathi na mbere urugari ucio wothe uhana ta wacokio kwi mundu ungi no ucio kirwa ni Uhuru hinya wake hari andu na andu ni marona maundu maria ona kirima giki riria angikaitikira kumira no na akorwo ndireciria ni kaundu wa gukorwo gaiteithia tondu etereirwo guo ni amari ite-ini ndagika-ini aumire niguo mone cia kwaria tondu no Uhuru agati ni turarire ni mutu thitima ina goro Petro ni remire andu matirathi thibitari marakua nui thibitari thiko ici wathi na kadi ya NHIF ndagitari ciritwo ciikara nawe makiria ma thiko 4 nio makuriha biru yo handu ha thirikari yo ni uguo ni Uhuru haria ngiumirira mone ndeto cia kwaria koguo ri Uhuru ari okuo
niwe munene wa kiama gitu kia Jubilee na tukenaga niwe ni tondu wa ukorwo ari ho arauga atia ni ngucanio ici irari kiama-ini ndari undu arauga ni ngucanio ici irari kiama-ini akwenda gucenjia utongoria andu acio ringi amenye niki mao niki mareciria ungikorwo wihoketwo ni tari uturite wihokeirwo ni Kameme TV haha ucoke magiuka rucio thimu yao ndiriho na maria mangi ona mundu ni akiraga ukauga weri ndiroya ati no njoere kahiu thece ciande urari umwe ndirehokete makiria ku maundu mothe ti maundu mothe matindaga makiario mamwe ni marekagwo metware na ona tandeto ici cia thirikari ri Uhuru ageria gutuhe horo arakinya handu arauga ni ndathie ngoka kurora miti kana yakurire mwanjira kwina thina ni ngamura njukire kurora miti tondu maundu mamwe mundu ni augaga ni ndeka ibuku ria Ngai riugaga ati Ezekiel ni wanirira na ni wahe andu horo mukana thakame ndikorio iriho na twathoma ibuku in the book of Ezekiel wewe murangiri wa itura andu aya mangikaumirirwo mahithurirwo moragwo wagite kumera thakame yao ni ukorio ungimera magukararie thakame ndukorio uguo noguo onayo rona makiurura makigeria gwiciria ati no mathukie kiama mundu kahinda gake ni ukuona mundu akianiko ni Ngai o kahinda gake tondu gutiri undu tekite ugatugeria ugakuria mundu ukamuhe hinya ugeka maundu maria mangi na agacoka agakauma na thutha agakwira woho na ibati ndakora barabara thie ngirangaga no gutiukaga ringi mundu acenjagia gitio githia ari kuri mundu wina wathani tondu riu niwe wina hinya angikorwo we mwenyewe nduri mundu nduri na umundu thiini waku angikorwo ni ndegutongoragia ni ugwathikira ucio ri gitiini no ndagire gukua meciria maku gwathika na noguo Uhuru athikiire watho akiumagara kuma State House agirie Kasarani akinengera na matharaita kana mathaga motongoria wa bururi kuri ucio werwo ni uhotanite ona atetikitie ati ni uhotanite kuo ni gutia uguo mwauga no tikuga nie ni ndatuika wa ndeto eriko iyo ekire na agitwira na kanua gake na akitwira ona tigai gutinda mundu uri kwenda wathie ni athie no nie ndirauga tuthie nie ni ngathie nengerane mathaga kuringana na watho no ndina munengera tondu ni ndetikira niwe ndamunengera tondu niguo watho ugite kura irauga ni wahotire no ni munene wako koguo ndunakuo meciria ati ugage ati riu guthie kuhanyuka hara State House na kuria kungiri ni nda yaku ya gutwara tene development no na agitwara nda kuu ndukumitiga kuu umenye kuinuka nayo ruciu nwe kahuta na no turiona mukonyonja ni thirikari murenda kugarura kuri andu marega atiriri mwacimio atiriri yakio ni tumonete micemani-ini mena Raila Odinga ona Uhuru wa Kenyatta ri araugire Raila niwe munene wake kamera kugarura thirikari na Uhuru wa Kenyatta Raila ndanatuika Uhuru munene wa kiama kia Uhuru wa Kenyatta ira ucio horo wa Azimio twamithondekire o 2022 na mbere na tukigena na chairman wa council etagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tukigena na party leader wetagwo Raila Amolo Odinga tukigena na presidential candidate wetagwo Raila Amolo Odinga gutio ndu cenjetie koguo korwo na maundu maria tureka tikuga ati twabirie gwikira maundu mangi kuo turorura tukiuragia andu atiriri wewe na mutu gwaku mutu ni wagwire na twakirirwo Biblia yagwa mutu ni ukugwa igoti ni riagwire kana kwa bado ni mundu andikite ati Sakayo hata kama uchuki kwa muti chukicha uchuru wacha uchuru ichuke yes Petro yaraheana go ciana cimuchie itarathie thukuru maundu macio mothe no tukire tukiuga andu mari ite-ini na nigute maire gukorwo makirora maundu macio aiko maundu macio marathie na mbere magithukaga ri bata waku wa gukorwo giti-ini kiu ni uriku mutongoria ndaikaragira giti tondu ni athurirwo mutongoria aikaragira giti tondu ni araderiva services iria ciatumire athurwo hau ni hakwenda hanyitike niguo mundu atie gwiciria ni ndakinya na nikio nginya ogoni ta mumbunge ni hari watho twekirire wa kuga no murumirire mumweherie yes na ogatibe no kauga atiriri na handu hau ni hambite kurehera michuki thina munene muno michuki kiuria kiri oragia kinene ni hau oragia mwandika ati gatiba-ini the sovereign power belongs to the people and that power can be exercised directly or through elected representatives. How ni hamugiaga
no nä huhärio ya atä mũtingĩthurwo mũikarĩre itä mũhinyĩrĩria andũ mathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio tondũ mũndũ nĩ aikirie kura akĩhĩtia ũmũhenetie age ha kumĩra no auge nĩ ndaigania nĩ aya twathurĩte niĩ nĩ ngwĩtongoria tugacoka tukauga atĩrĩ thurwo ũgatibeo gũtirĩ mũndũ mũgirie thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gwĩka ta andũ a Gĩkomba na ũrĩa angĩ mareme kumĩra ũguo ũgathiĩ ndũgũkua rithathi ũthiĩ ũkiugaga ndirakenio nĩ ũrĩa mũreka ũkĩhũraga thaburia ũkiugaga ndirakenio nĩ ũrĩa mũreka wĩ mwĩtĩkĩrie na thigari ciagire gũkũrangĩra ũgĩka ũguo tugacoka tugakinyũkia hange ũkerwo atĩrĩrĩ onawe mũthigari ũngĩnyita rithathi ũrathe mũndũ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ kaũndũ ta kau areka ndũgatuĩka nĩ warangĩrwo nĩ thirikari we mwenyewe no gathiĩ igoti-inĩ kuga warathire mũndũ ũcio nĩkĩ tondũ onawe na rithathi na bunduki ĩheagwo mũndũ wĩna kĩongo onakorwo nĩ instructions ũraheo ĩheagwo mũndũ wĩna kĩongo wĩna meciria ma kuona ũrĩa wathaugĩte ũrĩa wagĩrĩire gwĩka na ũgwati ũrĩa ũngiumana na maũndũ ũngĩka matarĩho onawe wĩna mwana thukuru wĩ mũjeshi ũtarathoma wĩna maitũguo kana thoguo kana mũtumia waku kana mwana waku ũrathiĩ thibitarĩ akaga ndawa maya maũndũ rĩ ti mandũ ng'ania nĩ mandũ o rĩngĩ njokere waikirie kura kũrĩ Wilbaro waikirie kura kũrĩ Azimio ũtaikirie ithuothe tũrĩ hamwe ndina ndagĩka igĩrĩ tu mheshimiwa woni waku nĩ ũrĩkũigĩrĩgie andũ arĩa matigirwo wĩra-inĩ nĩ Uhuru wa Kenyatta na thaa ici rĩngĩ makoretwo makĩrutwo thĩinĩ wa iturwa-inĩ icio thirikari ndĩthiraga tondũ ũrĩa ũrathurĩtwo nĩ ehera na nĩkĩo ũkoragwo na transition mũndũ ũgwĩtwo Kibaki aingĩra ndahutire andũ a Moi ũtukũ ũcio o mũndũ akoragwo wĩra-inĩ kahinda karĩa ona kaiganĩte aikonu wa kwehera akehera contract ciathira ũkehera andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa boards parastatals na kũrĩa kũngĩ makoragwo na contract ya mĩaka 2 mĩaka 3 ona na andũ acio othe makoragwo mandĩkĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho tiga arĩa public servants makoragwo na contract ũndũ ũrĩa mũgima wa thirikari o yothe gwĩka nĩ gweterera contract ĩyo ĩthire hĩndĩ ĩyo ĩrathira rĩ ũkamenya ũrĩa marekaga nĩguo arĩa angĩ erũ moka makamenya magũtwarithia atĩa kana makũgonyora makĩerekera no kũguta andũ othe ũtukũ ĩyo nĩ thank you mũno makĩria end game ya mĩrũrũngano ya mĩcemanio ya Raila Odinga nawe tondũ nĩ ũroneka wĩ harĩa mbere mũno makĩria nĩkĩo rĩngĩ nĩ gũka kũria atĩrĩ mũkuga atĩ ũhoro wa andũ aya aya nĩ maratũtwarithia wega kana matiratũtwarithia wega wa mbere nĩ maikarire itĩ itarĩ ciao tondũ kura matiaheirwo wa kerĩ nĩ wacio nĩ maire mũtũrĩre witũ matũiya completely na maheni ma mũthenya o mũthenya mũkwenda tũthiĩ atĩ ũteti nĩ ti gũteta angĩkorwo nĩ ũrauga nĩ ũhũtie rĩ mũndũ agĩkuga ũcio nĩ ũteti no nĩ ũtuĩke ũteti na ũteti nĩ ũhoro ũcio wa kuga maũndũ macio mataragũtwara wega tofauti na ũrĩa kwarĩ mĩaka ĩrarĩ ho ithuĩ na ningĩ mũndũ ũyũ nĩ araugire atĩrĩrĩ ũrĩ thirikari-inĩ augire akwenda opposition ĩrĩ na hinya mũingĩ mũno tondũ ndakwenda andũ hohehae ta andũ magũthiĩ handshake arenda andũ mena hinya mũingĩ mũno gĩtige guoya tũtirutĩte ona ti ndwara igĩrĩ tũrutĩte no kamwe tũkĩruta ithatũ rĩ nĩ ũkũigua rugarĩ kiugo kĩa mũico kũrĩa andũ akĩrĩma andũ nĩ mamenye ũtarĩ na kĩama gĩa gũkwarĩrĩria we nĩ wathira mũbango witũ nĩ kũninwo no ithuĩ tũtarĩ na kĩama ndũrĩrĩ iria cirĩ na hinya thĩinĩ wa Kenya no ithuĩ tũtarĩ tũraimwo mweke wa kwaria na kĩama gitũ kĩa Jubilee kwenda kũninwo na kĩraninwo no arĩa marĩ aitũ mahũthĩrĩtwo wa mũthia mũndũ wa kĩrĩma population twĩ nacio nĩ nyandĩke twaga gũkorwo tũnyitanĩte na mũnjaruo o ũrĩa kwarĩ 1963 ũhoro witũ wa gũtuĩka nĩ tũgathana rĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũkwaga na nĩtũgũkorwo tũhenetie ciana cia ciana citũ we ũrathikĩrĩria no kaigua ndũgũ ĩno yathondekirwo nĩ Uhuru na Raila o ĩrĩa yarĩ ya Kenyatta na Jaramogi nĩ ya gũteithia nĩguo ithuĩ tũtige gũtuĩka atĩ ciana citũ nĩcio iraingatwo ciana cia ndũrĩrĩ iria nini ome thukuru mũbango ũcio ndũkabangũrwo nĩ ũndũ ũngĩ ũkabangũrwo nĩ ndũrĩrĩ ici nene igĩrĩ kũnyitana nĩguo magĩe na mwario na mahote gwĩka maũndũ ma kũhingũrana kana gwakũra
maundu macio maturarirwo riu ni nduriri nini tarora nduriri nini twarikia githurano ciothe ihanyukaga thirikari-ini mugatigwo muri nja ona riu tondu thirikari ino ya Azimio no gaikarira ite muthenya umwe twarikia guikarira ite ukamona kuo ugwati uria wiho munene atia ni wene mihaka riu ni wene jeshi ni wene thirikari ya internal security ni wacio maraheana ibande 3,000 o mweri na iraheanirwo nginya rũgongo citu niguo tungigeka audit matikone kama maumire mwaka uri turi ibekere kiihu no kirai tumenyerere no kama mukiria mheshimiwa no tugwithi na mbere na gukiaraniria ni tondu ni kwenda no tigugitua cira. Thank you. Asante. No kama mukiria ni mheshimiwa Jeremiah Kioni General Secretary wa kiama kia Jubilee na tuwiciraga meri mathatu ma ndeto iri ikoretwo igithii na mbere na gugithiururuka kana kuhutia ciama cia uteti o undu umwe no tongoria wa bururi ndeto ciana kinya hau ngoro nginegereria no nsizi mwari wa ngethe mwaro nigetha tuterebe thiini wa ikereka riu ringi twambe twamukire rugambi na Kenoni akorwo akioerera mwaro ngatho cia mwana.